Tawang'eng'e wa mathu muithiegeni wa mbare ya njano muihwa na mbui ya mbare ya mbu Mwangi Muciare ni Maina ndungata ya kiama na ya ruriri. Ni ndirakenera nyene tondu ni ahe kanya ga gukorwo ndi thiini wa gatagati ka muti uyu wi maritwa maingi muno kundu witagwo Mucomoro, Mukige, Kagiri, gwi maritwa maingi muno no kindu kiria ndirerora ni muti uyu witagwo Mutundu wa Njora. Ndaiga witagwo Mutundu wa Njora tondu ni kuri mutundu ungi witagwo Mutundu Mwarie, na andu aria moi kirira kia magongona ni moi bata wa mutundu, na gatagati ka miti iria iuni mwarie muno uyu no ukire namba 2 utorio ni muti witagwo Mutate. Mutate niguo wi uni mwarie muno uringithanitio na muti uyu, na miti ni kiri mingi ndirona nginya micii haha, na hindi aria othe twi thiini wa miti ino he undu twirutaga. Ndi haha uguo ndaikia maitho ni nduthagiriria na ngona uguo niguo Ngai atumbite twi ngurani, ati tukoragwo tukiheana kirira twi hamwe na turi andu aingi, no o ta uria muti uyu ururu waguo wi ngurani na muti ucio noguo o mundu akoragwo na ururu wa mbugu iria i thiini wake. Riu ni njui ndokira gacira gaka kegie muhingo uyu wa ihii citu ri korwo no tuingirie twagiriire gwikira kinyi yake, twagiriire thiini wa mwaka uyu tukugia na muhingo twarie turanie atiriri thu ino itu twinayo ya njohi ri tungihota atia kuhurana na thu ino ya njohi. Andu aria maheanaga kirira ta Gitau na aria angi na ikundi o uria cigitarie ri, na aria matari gikundi no ni mari woni ta mundu ugwitwo Gitau ri aruta woni wake ri, woni ucio ukuhurwo tondu warutwo ni Gitau kana ukuhurwo tondu wina tombo. Igongona ni nguruthiriria kamera njuge ndire muge muno, no kungitanwo irimu mucemanio wa irimu ndingithie, no ngitanwo wa andu ogi ndingithie. Koguo nie ndingirugama njuge uria ndi mugi na ndingirugama njuge giki nikio kirimo namba 1. Hau gatagati toria kahiu kahota kugayania ihindi na tombo, ni ngwihoya nyene ahe ugi nigetha hote kugayania ihindi na tombo. Uguo ni kuga ngayanie ma na ngayanie kimene. Nie ndire mundu nduthiriirie no ni ngwenda kuruthiriria ma. Kirira kiria ndanathuthuria kiugaga atiriri ati ona nginya riria ihii cia Gikuyu ciathiaga nigetha ikarue ri igwa ikihurwo muharati ri na irahihwo na ndigi cia migio ri na gugakinya ni arahurithio njohi iria ri, ngogo yo niyo yanyuagwo ni tuiritu. Airitu niyo manyuaga na matingianyuire njohi. No muthenya wa umuthi andu particularly airitu aria me thiini wa kirira ni ariu, anake aria me thiini wa kirira ni ariu, ciana iria i thiini wa kirira ni ndiu, kang'ei iria i thiini wa kirira ni ndiu. No ona maria ariu na magituikaga arangeri, iyo ni ngerekano imwe ya mahitia maria tureka. Na koguo ri ithui tukoragwo thiini wa kirira giki nigetha turunge, na tutikoragwo tukiheana kirira giki nigetha tuogore. Ingienda kurangira urathio wothe njuge atiriri kindu kimwe kiagirire gukorwo gikiariririo ni thiini wa gikundi kiu muriri muruthiririe o uria muri muranie u niguo maithe maitu mekaga, tondu turakinya nginywa cia maithe maitu. Tutigathikiririe kirira giki kirauma kwi Njoroge kana gwi Kamau kana gwi Gitau, twiyurie u niguo maithe maitu mekaga nigetha tugicoka kurunga ruriri ri twambe twirunge. Gikuyu kiugaga mwaniki wa mwatu ambaga kwiyanika we mwene. Aiko ithui ni turenda kwaririria uhoro wa kurunga, twambe twirunge ithuene. Wona twahutia uhoro ucio wigie njohi, riu ni tugukorwo tuhutitie ruriri rwitu haria heragwo gathita ga tutu. Niki ni tondu mwanake ucio wona tuorota kiama, tondu kiama nikio thirikari ya ruriri,
na nä njarä na ngaria å horo wa Ncuri Njeke among rũrĩrĩ rwa Meru thĩinĩ wa subtribe ciothe cia Meru ũrĩa makoragwo mahete Ncuri Njeke gĩtĩo. Tũria atĩrĩrĩ, ithuothe nĩ twagĩrĩire gũkorwo, mũndũ wothe wĩ mũka nĩ agĩrĩire gũkorwo aingĩrĩte thĩinĩ wa kĩama, agĩrĩire gũkorwo aingĩrĩte thĩinĩ wa kĩama na mĩtaratara ĩrĩkũ, nayo ĩkario. Gũtirĩ handũ thĩinĩ wa mũtaratara wa mũthuri gũkorwo nĩ mũthuri wa kana mũthuri Mũgĩkũyũ agĩrĩire gũkorwo either nĩ mũhonoku kana ti mũhonoku kana atariũna, aca mau mothe nĩ makeheri-inĩ. Na rĩu ona twahota gũkinya ikinya rĩu rĩa mũthemba ũcio rĩ, tũtue atĩ kwarĩrĩria ũhoro wa ũnyui wa njohi na indo iria ingĩ ingĩthũkia ciana citũ nĩ twaciarĩrĩria kahinda-inĩ gaka ka mũhingo rĩ, tũkĩharũka nĩ tũgũkorwo tũiguithanĩtie atĩ rĩu twĩ ta rũrĩrĩ nĩ twagĩrĩire kũgĩa na mũhingo wa kahinda kaigana ũna tũkũruithia ihĩ ici mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2025, no nĩ tũkũgĩa na mũhingo wa njohi wa ihinda rĩigana ũna. Na kwoguo rĩ, twagĩa na mũhingo ũcio wa njohi rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ megũkorwo magĩtũkinyũkithia? Nĩ atĩa tũgũkorwo tũkĩona umithio? Nĩa megũkorwo marĩ thigari cia kũrora maũndũ marĩa? Reke ndũthĩrĩrie ũguo tondũ kĩrĩra nĩ ũrathoni. Thĩinĩ wa Gĩkũyũ rĩ, anake a Gĩkũyũ mangĩaruire marĩkia kũrua na moimĩra, hĩndĩ ĩyo moimĩra nĩ mathigaga kahinda ga thikũ 30. Mathiga kahinda ka thikũ 30, andũ arĩa menjerete kĩrĩra nĩ moĩ nĩ kũrĩ rika rĩtagwo rĩa Mwaũra, ona kwĩ marĩtwa tũgorao namo metagwo Mwaũra. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ nguo ĩtagwo ya maribĩ, na nĩkĩo rika rĩa Mwaũra rĩtagwo nguo ya nyina. Tondũ nĩ nyina waũrire nguo ya maribĩ ya mwanake ũrĩa, tondũ nĩ kũharũka aharũkire itĩri na gũtiĩharĩrĩirio arue, koguo nyina akĩaũra nguo nĩgetha mũrũwe akarue. Wona arĩkia kũrua, tondũ othe arĩa mekwĩharĩrĩirio mena nguo icio cia maribĩ rĩ, kahinda ga thikũ 30 karĩ nĩ macokaga makaruta igongona rĩtagwo rĩa kwĩhaka mũnyũ. Kwĩhaka mũnyũ nĩ kũgwata mũndũ mũka ũciarĩte na hinya, na thĩinĩ wa Gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩagwatire mũirĩtu na hinya, na gũtirĩ mũndũ ũngĩagwatire mũndũ wa nja na hinya. Na kwoguo nĩgetha rika rĩo rĩene rĩrorane rĩ, nĩ mehakaga mũnyũ. Ndĩrenda kuga mekaga kĩndũ gĩtagwo ceremonial rape. Na nĩkĩo Gĩkũyũ kiugaga ngerewani ndĩtũngagwo, tondũ mathiaga hĩndĩ ĩyo mathigĩte makuĩte thanju icio muonaga nacio cia ciumĩrire, mangĩathire matũngane na mũtumia matoyaine nake na mena mũndũ mũrũme, na kahinda ga thikũ 30 nĩ gathiru, ũguo nĩ kuonania ũru wao nĩ mũhonu rĩ, manyitaga mũtumia ũrĩa, na ti mũirĩtu, matingĩanyitire mũirĩtu, manyita mũtumia ũrĩa, na no mũhaka manyite mũndũ matoĩ, na no mũhaka manyite mũndũ ũciarĩte, agakomwo nake, nakomwo nake gũtirĩ mũndũ ũngĩita ũbai. Hinya wa ũndũrũme nĩguo wĩtagwo ũbai na Gĩkũyũ. That is sperm nĩyo ĩtagwo ũbai. Koguo arĩkia gwĩka ũguo akaruta kĩĩga gĩake agaita ũbai thĩ, nake ũcio ũngĩ agacokera. Kwarĩkia ũguo ndũmĩrĩri ya rika rĩu rĩothe ĩkoiga nĩ marĩkia kwĩhaka mũnyũ. Ũguo he muma manyua mbere ya Ngai na mbere ya ngomi ciao atĩ gũtirĩ mũndũ wa rika rĩao ũkanyita mũndũ wa nja na hinya. Kũngĩagĩthire rika rĩrĩ gũtuĩke he mũndũ gĩtaũ nĩ aranekire kana nĩ aramenyekire nĩ aranyitire mũndũ na hinya rĩ, aneagwo rika rĩake, tondũ nĩ rĩehĩtire mbere ya Ngai na ngomi ciao atĩ matigacoka kũnyita mũndũ wa nja. Koguo rũirigo rwa mbere rwa rika nĩ andũ a rika rĩu. Na koguo system ya Gĩkũyũ yatũraga ĩhana atĩa, atĩ o rika nĩ rĩrĩ atongoria ao. Ũguo andũ arĩa marua, na nĩ ngũcokeria aramati ngatho tondũ nĩ nyonaga magĩetha atongoria acio, ona gũtuĩka nĩ ka unit kanini mũno, aramati nĩ thanda ya kana nĩ itata rĩa maĩ thĩinĩ wa iria. Koguo korwo athuri no magĩe na atongoria acio, andũ arĩa mararuithĩria Rũirũ, andũ arĩa mararuithĩria Kĩrĩnyaga, andũ arĩa mararuithĩria kũ, atongoria acio magacokanĩrĩrio, no mahote kwaria na rwario rũmwe, tondũ ĩyo nĩyo system ĩrĩa yarĩ ya maithe maitũ. Ũguo rĩ, ũrĩa wanyita mũirĩtu kana mũndũ wa nja na hinya
aneagwo rika rĩake rĩkamũruta nguo, rĩa mũtwara rũĩ-inĩ rĩkamuoherera nyee ciake mahiga, agateng'erio igakahũka. Ũguo nĩ kuonania ndagaciara. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩageririe kũnyita mũndũ wa nja, na ti gwĩtigĩra thirikari, nĩ gwĩtigĩra rika rĩake. Angĩkorwo rika rĩaku nĩrĩo rĩkwĩrwo rĩkororage, nĩ ta guoko kuorĩo kwĩrwo kororage guoko kwa motho, tondũ anake maganaga ta ũrĩa macerithanagia. Ũguo thĩinĩ wa kahinda kau kwĩna mũhingo ũcio rĩ, nĩ wega kwĩruta mawatho marĩa marũmagĩrĩrwo nĩ maithe maitũ na ũteithio ũrĩa marehagĩra rũrĩrĩ, nũ tũngĩkĩra nĩgetha arorage ũcio ũngĩ. Na koguo tũgĩũka tũkinyũkĩtie ũguo nĩ tũkũhota kuona mathĩna marĩa twĩnamo rĩ, no mathire tũngĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩyo. Wĩtĩkĩra gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno ya Mwatũ wa Mũgĩkũyũ. Ũngĩrendwo nĩ Ngai, wendwo nĩ andũ na wendwo nĩ indo. Ndũgathiĩ kũraya nĩgetha twarĩrĩrie ikinya rĩu rĩngĩ rĩa ikereka rĩa kana. Na nĩ ngatho.